Kuma tariki 12 mweri uyu gukoretwo na kambi ya mwanya iria irehete hamwe arutwo matanyihire 300 kuma kundu gutiganite bururi-ini makionania na gucindana na iheo na taranda ciao maundu-ini matiganite. Imwe cia iheo iria cionanĩtio nĩ ta cia gucora, gutuma indo cia thaka, guthaka mubira wa maguru, guthungutha, gwithakaria gatagati ka ingĩ. Main aim for the academy is to give these students a platform, of course, to showcase their talents and unleash their potential in different fields. We've been having quite a number of talent showcasing students from different schools that we've been hosting in our academy at Africa Academy for around 1 week. Arori a macindano maya arĩa nĩ hamwe na athaki a mathako ma ngerekano ta Rusi wa Ngui wa tabarĩra ya Vioja Mahakamani nĩ moete mweke ũyũ gũtara aciari mahũthĩre ihinda rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ gũkũria iheo ciao. Ikiwa una mtoto wako hapo nyumbani, usimuweke kwa nyumba. Ukimweka kwa nyumba wajitafutia balaa, na ndio hiyo balaa kuitoa itakuwa ni shida. Mpeleke mahali ambapo atasaidika. Kama ana talanta fulani itakuzwa. Find institutions, find individuals, find programs such as what Africa Nasaha is offering so that you can bring your child here. Here they will jump, they will play, they'll be able to interact with their own peers. Athaki a ngerekano mathiĩte na mbere kuga atĩ andũ aingĩ nĩ mahotete kũhũthĩra iheo ciao kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ kuona nĩ wĩra ũrĩhaga o ta mawĩra ma kwandĩkwo. Sikatai asisome, nasema asome, lakini pia nurture the talent. Ikiwa iko na hiyo talanta, unaona hata mpira mtoto akicheza tu football peke yake inalipa. Akidecide ni kucheza rugby pia inalipa. Kwa hivyo wewe wacha mtoto afanye kile anafanya sasa. Maana sisi zamani tulikanyagiwa sana. This is my career. This is what I have done since I left college many years ago. I have brought up my family on the earnings that come from acting and talent. And I think it's time parents considered releasing their children to pursue or to venture into this industry. Arutwo arĩa makũrĩkia marĩ ahotani macindano-inĩ maya nĩ mekũgĩa na mweke wa gũthiĩ mabũrũri ma nanja ta India, Malaysia na Tanzania kũrĩa megũthiĩ gũcindana ikĩro-inĩ cia mabũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.